no mende muno gukorwo makienda kumenya tondu riu ni mabura ma andu gukorwo makihikania kwambiriria mweri riu ugo tuthiete ni hindi ya mohiki Muthoni ni wekaga ni kudikani horo wa bridal suit ni twerekagira andu bridal suit ya kimwanya tondu muthenya ucio ndoigwa ni muthenya mwamure na mundu riria angigua ni akinya hindi ya kuika ni tukoragwo tukimuhariria maundu mothe no tumuthondekere horo wega na nitwerekaga bridal suit iria ikumuririkania thikũ nyingĩ muthenya ũcio koguo honeymoon andu ni mokaga honeymoon andu ni mokaga honeymoon ni gukaga andu aingĩ muno hanu utiaga tutiaga honeymoon ati cio mweri ni gukorwo twina kĩrĩa twina honeymoon ĩmwe tukenaga muno tondu andu aingĩ meraga andu arĩa angĩ wenda honeymoon yaku kana wenda birthday yaku thiwĩre andu arĩa inĩ ni megũkũrĩkĩria ni atĩa mwĩkaga bridal suit ĩno wa mwanya kumana na mĩkawa ĩngĩ hihi ni ũhoro wĩgiĩ mahũa kũgemia na maũndũ ta macio he maundu maria twika standard maria twambaga gwika no riu mundu ukarehe wakauga ati nie ndiendete rose nyendete carnation riu tukumeria na kuringana uria wendete ni tukwamba kugemia na standard itu tuyoke tuongerere maundu maria ungienda we mwenyewe ithuĩ ni tukugemeria gitanda tuitire mahua tuthondekere tuthondekere bows cia irio na exotic foods na tuthondekere exotic fruits na tugakugemeria your bridal place nikwenda kwaria muno mwisha mwisha ni ukuonio no one bisha ya video inayo mwisha tu ina bridal one of the bridal suit ni togo thaka uhoro wigi na guo spa na nitusha oke tentu nizuli hadu kodu zita fitness center fitness center ya rinbu yukura kwa ina massage ni tuli jacuzzi na ni kuri steam room na sauna na riu na salon na gym noku na gym ireo within the Kiria fitness center riu ugioka warikia ukiri munogu ni ukwamba kuingira massage warikia massage riu wiki uria uthiwa ukihurwo na miruki ni jacuzzi na ugite ukiki uria ukimumorwo uki okay massage na eucalyptus ni steam okay niguo riu ko ina okay na hinya enough kogwo mundu akiingira ku akoragwo akiuma akoragwo hano ndunge mundu aingira fitness center ungiingira wina miaka 10 ni uguni no miaka 3 wona ugai na miaka 3 3 years less thank you muno na thiini wa kiria brochure iria ngiri nayo uhoro wigie Rainbow Resort ni ndirona thiini wa conference halls cianyu ni mukoragwo na free wifi ni turi free wifi na internet internet itu ni effective kwoguo andu moka nimahotaga ku access kuria marenda ku access na wifi apart from that ni turi a backup ya genset ya 500 kva kwoguo thiku itu thimaitioraga ona ciatua kura genete igeka uria ika take over kwoguo mucemanio waku ndungithuka uhoro wigi zumba classes ni irathiri ku ni nyimbo kana na nitukwao thiini wa gym witu nitukwao twina kindu gitagwo zumba classes ni rwimbo rwina exercise tondu no iga andu aingi matihotaga gwika exercise ni mendaga makiina niguo matikone ta undu maruta munene riu ni mainaga makiikaga kuhenererio ni kuinona ina no exercise ni tukona kuchi ya zumba matuma andu mende gwika exercise na riu ungienda guthii Rainbow kuma Nairobi ni ndagika kindu 20 urowete njira ya Thika wakinya bypass mita kilo 500 wara guoko kuo kuorio ni ukuona mukawe na kiharo iguru kia ndege naguo ikoe na helicopter no ukekuo utuire ni waingira niguo ngohe mundu uma ku twambe tumurie kana ni eguikara niguo nae hote kuingira thiini kia komoditaga ndege ta cigana kiharo giki kiharo gitu kio mata ndege igiri kuo no twire mundu agikorwo ringi okite agaikara gatagati no tumwire amigucagucie mwena niguo nae hote kuiga yaku thank you muno hihi no ukorwo ukiuga ciugo ciaku cia mwico nigetha tugithie na mbere ngorwo ngitambũrũkia kũrĩa mũngĩkorwo mũrĩ kana kũrĩa mũkoragwo
na bashia ni shia dimu na deno na bisha shia mukawa ucio ni shia gathie na mbere na guthaka ucio ni mukawa wa Rainbow Ruiru Resort na makirithine kana kuhitukira farafara ya Thika Super Highway kuria mwena wa Ruiru na ni agukorwa gitwaririria maige kana gutwerethera maige hari ungikorwo ugicemania nao wafishi ciao ona namba ya thimu iria ungikorwo ukiraniria nao ngona namba imwe ya thimu ni 0736 0736 67 50 50 kana 0714 675 050 na isho nisho namba shia Ruiru Rainbow Ruiru Resort mwono koriru na namba inge hihi kana drahe ya nairia namba isho wahe na mwono chikamu thoni ugihora namba isho ni utukinyira na tote uwekore utavalira thank you deshi shokere orege ni odo wa mwiro na liru ya tana koro wage shigwa ni 0736 675 50 50 kana 0714 675 050 na nemukawa wa Rainbow Ruiru Resort uria ugikoragwo haria farafara kana wauma farafara ya Thika Super Highway no ni theini wa Ruiru ni Ruiru town no duko igithi uko kuma Ruiru ugicoka to ugicoka Nairobi we hau mwena ini no ukire Ruiru tondu no Ruiru town no korwo Ruiru town ni theini ona ni wonekaga mukawo yo ni wonekaga bifara shugo cia kucia mwisho horo wegie mundu ngienda korwo kihingura biashara ya mukawa o hamwe na customer ari ungienda moke ni getha makorwo magikenerera indo ta ici drone horo wegie mukawa horo wegie accommodation conference hall adu ari magikoragwo na micemanio gaka ni kanya kega kanyu na ngona theini wa conference hall icio ni makoragwo na TV cia gutigirira ati riria muraraniria ni mwiguithaniria wega uhoro wigie wifi ona kinyagia kahua gukorwo kinywa kahua riria uri mucemanio ni ngagiciria ni undu mwega muno ucio na rege muroreri kuri umundu angienda gukorwo agiuka thiini wa mukawa uyu wa Rainbow muthoni ni thengio kuhe kamwe kaka we mwiroreri wa njata ni ndakuhoya uke mukawa Rainbow ni tukuhota gutabarira mucemanio waku ungikorwo wina andu igana rimwe kana andu magana matano twina andu tungigutwara ungikorwo wina wedi wina uhiki waku kana wina birthday yaku no uke mukawa-ini wa Rainbow to Rainbow ni tukoragwo twina andu moi wira ucio marutaga wira ucio na no mathondeke mucemanio waku nginya ukorwo wi wa kugacira riu woka Thika wakinya bypass mita magana matano uingire guoko gwaku kurio ni ugukora mukawa wa Rainbow na ni ukwamukirwo ni andu aria me murango-ini na magutuge uria kwagiriire mwiroreri wa njata ni thengio thank you muno Mr. Julius ona ithuĩ ni tũgũka ona ithuĩ tũtigĩtwo na thutha tũgũtigĩrĩra nĩ tuoka thĩinĩ wa mukawa wa Rainbow Ruiru Resort na ithuĩ nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩonera nĩ ũndũ wa maũndũ maya mega twakorwo tũkĩarĩrĩria ngatho muno na njokie ngatho o rĩngĩ mwĩroneri wa Njata TV tuma na Julius kama ukuma mukawa wa Rainbow Ruiru Resort na nĩ ndagĩkorwo ngĩtambũrũkia twĩ hamwe nake maũndũ ũrĩa magĩkoragwo maikaire thĩinĩ wa mukawa ũcio